Nĩ ciũria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria cia arutwo makĩria ma nuthu mirioni arĩa matanona mĩeke ya kũingĩra ngathĩ cia igũrũ cia gũthoma nĩcio university na colleges, oro hamwe na thukuru cia kothi cia moko nĩ ciongererekete, ũndũ ũrĩa ti ũgeni ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere. Na kũringana na ataaramu a gĩthomo, ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire bũrũri maitho mĩaka ĩgũka. Rĩrĩa bũrũri tũrona atĩ ciana nĩ ta ciretigĩra gũthiĩ gũthoma, tũbatiĩ kwĩyũria gĩtũmi nĩ kĩ, tondũ akorwo ciana nuthu mirioni citinahota gũkorwo ciĩtĩtie mĩeka ya gũthiĩ kana mĩeke ya gũthiĩ university, nĩ ũhoro ũmwe mũritũ na wa kũmakania. Imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria namba ya arutwo aya kuongerereka o mwaka nĩ ta kũiyĩra igeranio, gũkua ngoro nĩ itũmi itiganĩte, marĩhi ma igũrũ kũrĩ amwe ma kwĩyandĩkithia kothi ici, ũthundũri wa ceceni cia thogora wa thĩ cia gũthomera kothi imwe, oro hamwe na arutwo aingĩ kũiganĩra na gĩthomo nginyagia gĩkĩro kĩa form 4. Niĩ no njũrie at least makorwo magĩthondeka mĩtambo ĩyo na kũgeria kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũtanoywo nĩ KUCCPS rĩ, nĩ atĩa ũngĩ angĩkwo tondũ nĩ arahĩtũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima namba ya arutwo mathukuru-inĩ, mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang anyitĩrĩire atĩ arutwo aya no megũthiĩ thukuru na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. We have private colleges, we have our vocational centers in the counties, we have so many institutions that do not necessarily get their students through KUCCPS. So they will be placed in either in one way or the other. Mothe kenda ikumi nĩ atĩ arutwo aya nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa marathiĩ gũthomera, kuona kaingĩ ceceni imwe itiandĩkithĩtio nĩ ministry ya gĩthomo na mũthia maracoka kwĩrira kũheo maratathi matangĩguna mũndũ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona waheo certificate, ũraheo certificate karatathi, no ti certificate yũĩkaine. Koguo rĩ, no nyende kũgweta atĩ hena ũgwati rĩrĩa mwana arathiĩ thukuru akahenio atĩ nĩ athiĩ college, na college ĩyo ti registered nĩ thirikari. Koguo rĩ, mũico wa ũhoro, onokorwo mwana nĩ akũgĩa skills, no athire yandĩke, no gũtirĩ handũ akandĩkwo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhanyũka gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩracũngĩrĩria namba ĩno kuongerereka, kuona kaingĩ arutwo aya matanona kanya ga gũthoma marĩkagĩrĩria kũingĩra ikundi ngananie cia wĩkinaĩ, oro hamwe na kũingĩrĩra ũhoro wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia. Thirikari hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia gũkinyanĩria gĩthomo nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra mĩtaratara mĩrũmu na mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya arutwo ndĩnorĩra harĩ kuona mĩeke ya gũthiĩ university na college. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.